Kumana na namba nene ya arutwo arĩa maraingĩra thukuru-inĩ cia kothi cia moko, Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria njĩra ciothe cia gũtigĩrĩra arutwo nĩ megwatĩra mathomo mekũranĩire. Kũringana na murugamiriri munene wa thukuru cia TVETs Tom Mulati, nĩ ugĩte nĩ mekĩrĩte mĩtaratara mĩega ya ũnyitanĩri na honge kiumbe iria irĩ mawĩra ma moko nĩguo gũtigĩrĩra arutwo arĩa marĩkia mathomo mao nĩ magĩa na mĩeke ya mawĩra. It is important for us to break the barriers and ensure that we do just the right thing by opening up our doors so that we can have a greater impact in society. Mulati araragio hindi ya mihango ya guthomithia arutwo na arutani njĩra njega cia kuhuthira uthunduri na utaramu mwerũ akiuga gũgĩkinyanĩria mweri wa mũgwanja thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩrekereirie kĩgĩna gĩa kũhũra njeki tabarĩra cia uthunduri thukuru-inĩ ici. Trainees who are in this room are those who are out there that beginning July there will be funds to support you in the walk towards your innovation. Miari eno ne nyitetwo mbaru ni murugamiriri munene wa thukuru uyu wa Nyandarua Institute Science and Technology akiuga mworoto wao munene ni kugacirithiria arutwo muturire wa rucio rwao. The knowledge we generate, the innovations we come with, and the technology we develop should go towards uplifting the lifestyles of people we serve. So as we go through the conference, as we listen to the speakers, as we look at the innovations, it is good to start rethinking and reimagining how we take that to the industry out there. Kigomano gĩkĩ kĩrarehete hamwe ataramu, athunduri a indo itiganĩte hamwe na athomi a gĩkĩro kĩa igũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.